Ceceni ya Inoro TV. Niwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuga kanika hinda ga tafarira ya kimuri no mbere tafarira no ya kimuri yanjitire Kenya mbe guthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji. Kanitha wa ACK Diocese ya Mount Kenya South ni wiruteire kugarura miturire ya andu aria marikite mutondo-ini wa njohi kuma gicigo-ini gia umbunge gia Kabete. Kanitha iroria kuingirio bara-ini ya njohi cia ndugugio na ndawa na kuingirio kamiti-ini cia uramati wa thuguri ya njohi matura-ini. Kanitha wa ACK Diocese ya Mount Kenya South ikoretwo icokereirie andu aria magwite mutondo-ini wa njohi na ndawa gicigo-ini kia umbunge gia Kabete na kwa ihinda ria mwaka umwe muthiru makoretwo makiheo motaro na guteithio kuma kuo. Ni turamariria tukamonia uru wa njohi na uria njohi ikaga na uria njohi imekite koguo tukamahe counseling nigetha magaruruke na tuonete change nene muno. O ta uria Christian wa Cathedral mari avata kuri mu bishofu noguo inyuĩ anake na airĩtu arĩa mũnyitetwo nĩ mũrimũ wa njohi mũrĩ abata thĩinĩ wa Diocese ya Mount Kenya South. Kihiri kia anake na airĩtu nimetikirite gucenjia miturire yao riu makinyitwo guoko ni kanitha niguo kuheo mieke ya mawira na gucokana na family ciao. Amukona kene metikirite wira wici ni uthirite na tukona ugaruruku munene thĩinĩ wa anake nimendea gutunyitirira ũ na matuonia gacira ona ningi mawira to mawira nimo matumaga andu ingi maga mawira morire urevi-ini no tungiona andu mangitunyitirira ta kanitha ino ria ACK St Makidora matunyitireire no tukene muno to opportunity cia wira nicio tumaga kina mundu angiaga wira ni gweciragia horo niguo ngoma guceragira. Kuringana na muthikafu murugamiriri wa diocese ino Charles Muturi arenda kanitha kuingirio hari kambeini iria irathii na mbere gitaro-ini gia gatagati akiongerera ati makiria magwikirwo kamiti-ini cia uheani wa marua ma biacara ino kanitha ni ikwanjiriria ceceni ya gutara na gucenjia aria marikite mutondo-ini wa njohi. Gutire hindi ungikorwo wi mwendia wa njohi na ni woraiga njohi iki atia ethire agikorwo campaign ino ya kunina njohi Central Province ni gutuika successful ndituika successful igitongorio ni politicians no inengerirwo kanitha ihurane na njohi. Akiaria hindi ya gucerera ngwataniro ici iria ikoretwo igithoma na kuhunjirio matuka-ini MCA wa wodi ya Gitaro Jane Thogori augite thirikari ya kaunti ya Kiambu ni kuheana mashini cia guthondeka mahiga na kuheo wira wa gutheria na ungi wa moko niguo makeyonera uboco wa o muthenya. Thiini wa kaunti ni turaheana mashini cia kabro kuringana uria gavana witu atwirite na cia kinyanira ni tuwi itu ni roka haria polytechnic ya haria Muthure. Bara ya njohi ikoretwo iorotereirio gitaro gia gatagati atongoria makigia na cikaro cia gutigirira unyui mukiruku wa njohi cia ndugugio ni wahuka na wahuthiri ni magaruruka. Ona andu acio na ikundi cia irombo thiini wa matura metikire kanitha itongorie maundu macio na kanitha ya tongoria twinama ni tukuhota kuhurana uhoro wa njohi nethire ona kamiti ya kuheana license cia njohi kanitha ni wikirwo nigetha kanitha ukaugaga atiriri turenda mbaa cigana ona o ta uria tugaga turenda kanitha cigana ona. Handu-ini ha Inoro TV kuma Kabete kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Niwega muno Charles Gikunga wa Kariuki. Gikundi kia ataramu a mathomo ma CBC ni mahingurite ceceni njeru wodi-ini ya Gatong'ora gicigo-ini kia umbunge kia Ruiru ya guthomithia na kuongerera ugi kuri arutwo aria marathoma mutaratara wa CBC. Na ta uria Wanjiru wa Meta mwandiki wa mohoro aratariria kuhingurwo gwa ceceni ino gutanyitwo kwararamia mieke kuri arutwo makiria aria matari na warie wa gutafaniria mathomo maya thukuru-ini uria mathomagira ni undu wa thukuru kwaga indo iria irabatarania hari gukinyaniria mathomo maya na ingi itire na irathi cia kuigana.
gicunjĩ kĩnene kĩa ũkinyanĩria wa mũtaratara wa mathomo ma CBC kĩrabatarania arutwo gũkorwo magĩtaũkĩrwo nĩ maũndũ ngũrani makoniĩ ũthii wa na mbere na gũkorwo ĩno nĩ nditi icigo-inĩ iria itigĩtwo na thutha tabarĩra-inĩ cia ũkũria. Gĩkundi gĩa ataaramu arĩa mohĩgĩrĩire mũtaratara-inĩ wa mathomo ma CBC nĩ mahingũrĩte ceceni njerũ mwena wa Ruiru kaunti ya Kiambu ya gũthomithania mathomo marĩa marĩ mũtaratara-inĩ wa CBC, muoroto ũrĩ gũteithĩrĩria arutwo a thukuru iria itarĩ na ũtaaramu wa kĩrĩa kĩrabatarania harĩ gũkinyanĩria mathomo mamwe ma CBC. Kihoti kiria uhotithĩtie kinene muno mwena wa mathomo ni hotete gukorwo ukihũthia njĩra iria mwarimu agikoretwo agĩthumbũka nacio mwena-inĩ wa kũgeria gũthomithia ciana, tondũ nakora mwarimu kĩrathi ndarĩ na indo iria cirendekana gũthomithia ciana. Ceceni ĩno ĩrĩa ĩramũkĩra arutwo kuma kaunti ciothe bũrũri-inĩ ĩna wariĩ wa irathi cia gũtabanĩria mathomo ma practicals o ũndũ ũmwe na mũgũnda wa mathomo ma ũrĩmi, kũrĩa arutwo marathomithio ciĩgiĩ ũrĩithia wa mahiũ na ũkũria wa irio itiganĩte. Maũndũ marĩa marathomithio kĩrathi hena bata ciana ciũke ikimenyaga kana ikĩonagĩra, tondũ guthoma wega ni kuga atiriri mwana ucio ni arahota kiria murathoma kirathi no ahote kuona na ahote gukimenya. Amwe arutani arĩa maceretie arutwo ceceni-inĩ ĩno maugĩte makoretwo na mĩhĩnga kondorita gũkinyanĩria mũtaratara wa CBC nĩ ũndũ wa kwaga imwe cia indo iria ibataranagia, noguo arutwo makaigua matigĩtwo na thutha kĩmathomo. Ũyũ nĩ mweke mwega take, tondũ nĩ tũmeraga ona ng'ombe no matiũĩ ona nĩrĩ mũkamo, ona ũngĩmarehera ng'ombe the ox na ng'ombe ya gũkamwo mwana ũcio no age kũmenya tofauti, no kuona nĩ kwega mũno, tondũ haha nĩ areyonera na akahota kuhingia the thirst ya kũmenya nyamũ ici twaragĩrĩria cihana atĩa, itumagĩrwo atĩa. I'm able to realize that CBC not only depend on teachers, but it can also be used in developing the learner's talent and also the ability of the learner. Arũgamĩrĩri a ceceni ĩno marĩ na mwĩhoko atĩ ceceni ĩno nĩ kũhũthahũthia kĩbarũa kĩritũ kĩrĩa arutani amwe makuĩte ya gũtigĩrĩra mathomo mothe ma CBC nĩ makinyanĩra na njĩra ĩgwete. Wajirometa Wacharĩ, Inooro TV. Nĩwega mũno Wanjirũ wa Meta nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, nĩ kuga nĩ kwamũkĩra mohoro o ta macio wona cihanda thaa 5 cia rũcinĩ. Kahinda gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ na Mike Jenga thutha wa kũrĩrĩ mbura rĩu ningĩ nĩoka na Kĩmũrĩ. Ngwĩciria aroire gĩcinga harĩa kĩrakana, rĩu nĩkĩo ningĩ oka nakĩo mũthenya wa Jumatatũ. Kũhana atĩa? No gĩcinga ndĩroire harĩa. Rĩu nĩ kũmũrĩka. Rĩu nĩ kũmũrĩka thutha wa kũrĩrĩ mbura. Waĩrĩ tũreragĩra nĩ ngwendaga kuona kana wĩ sawa. Ndĩ sawa piũ, ngaicokeria Ngai ngatho. Nĩtũragerie na nĩ njũĩ no tũgũcoka Mũrang'eyo. Nĩguo rĩu rita rĩrĩ ndĩrenda gũkorwo ndĩna othe anene a maĩ, aheshimiwa na aikari. Tondũ ũhoro ũcio wa maĩ waigua naigua rĩu kwĩ Muasco, kwĩ Muswasco, kwĩ Mwewasco Wĩingĩ irenda gũka kwĩ damu hau nĩyo ĩrahũranĩrwo ĩtagwo Ngĩnda. Yes. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno koguo ndera aheshimiwa acio tũtinarĩkania. Nĩguo of course nĩ tũgacaria wamauga mũno nĩguo tũikare nake na andũ arĩa nyingĩ mahetwo wĩigĩrĩrĩki ũcio gũkorwo magĩka atĩ maĩ macio. No wĩra reke tuge no wĩra ũrĩa ũkoragwo hana mothe nĩ wĩra-inĩ na no mĩtaratara ya mawĩra na nĩngenaga tondũ ona ho nĩ ithuĩ tũthomagĩra na tũkamenya kũrĩa maũndũ makĩhana na ũrĩa bũrũri ũhana mũno. Ũmũthĩ tũharĩrie kĩ Mike? Ũmũthĩ ndenda tũkorwo tũkĩrora ũhoro ũcio wa counties. Counties ina wĩigĩrĩrĩki mũingĩ mũno. Angĩkorwo nĩ ũrorire ũguo ũrona ũhoro ũcio wa kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a county kwĩna wĩigĩrĩrĩki mũingĩ mũno na
andu megwitwo MCAs, andu megwitwo chief whips, andu megwitwo speakers, mundu wothe wi county wigiriki uria enaguo ni munene muno kuri aria mamuheire kura. Correct. Reke kiharo ni giaku ndikwenda gukuya mathaa maku nigetha mathaa ma thaithano ningio gicokie mwaro nigetha mohoro ma thaithano makoma githomo na njira nguhi. Asante. Na ni ngatho nyingi muno na karibu sana mwerori witu rucini rwa muthe thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inoro TV. Ni matanya makwa tele hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jego muthenya ni juga ni thayo na muthuri ti Charles munyi wake karibu sana my brother karibu ira ndare haguka guthithio nani no gucie handu thi ukinyaga microphone gakahora ndio ni ndeka mwisho ndeka mwisho ri no nginya tungirathire mohoro-ini but I think ungiona debate yo heated uguo ri kwina interest either ni interest cia muingi kana ni personal interest no kwina interest no ndirakenie tondu maundu mekwenda mario na njira yo na tondu atongoria ciere ni amuranga oguo waigarumirira tondu muthuri tikangata ndanagirira muno ni aruta wira niwe umenye what exactly is going on tondu agikoni turadmit gutie na mai kundu kumweri na kwina thina wa mai consistently ri na carbon ici ciho ri and you'll be surprised na mogiwa cigirire mafuku mao metheni ni kuona ni thondekaga faida koguo in our wisdom water act ni twekirire carbon no ikoro ya muingi kana ya andu kiene kana ya private koguo I think that is something we need to have a discussion around or issue ya shareholding niguo we stakeholder a better stakeholder by way of shareholding ni ukoro na control kahano ria kahana na tutingigituru mwatheyo na kera goda turahara imirire in the event how do twekire na ndura work we need to now to think about how do we make it work. It is as simple. So in my honest opinion that discussion was good na kirebe kwedo guo yo nako tukiri kimurini thank you na gwitu ni kwega roka karibu roka nikimwatukiria roka ni kwega na niturahoya Ngai gwithie na mbere na ukiura na nyumba MCA tumagie na magerie gutu approve na ihenya na njira mutaratara wa ku approve nyumba reke ukeru na njira yagi niguo matiga gwaka gotuku make na njira yagirire I think we need a serious discussion ya issue ya nyumba to wega utwikage andu senior government officials monekanaga haria nyumba atwikane ya kodemo hau matiaga matengena na marori muno na maragita kumomora I think we could from the word go na ndu mateithio in our process ya approval ya map ya zoning ya maundu macio all the things that we need to do tondu Kiambu nayo ikiri nene na ni ago no ukona bia nyingi ona tiago no ukwa andu makirira gukirirwo ni andu aria angi yes na nitukurora ona maundu maria magiru kwena andu ingi muno marauga counties sio kaithirete ne moko to hicio Muthuti Nelson Muga karibu sana asante ni majority chief whip ya assembly ya Kiambu county karibu sana asante karibu thiini wa tabarira ya Kimuri ngeithia erore ruci ngatho muno Mike hamwe na mwiroreri witu haria hothe uratwirorera uri thiini wa tabarira ya Kimuri itagwo Muga wa Mbuyu ngaheo wigiririki na ikari adeia tamatungate bunge-ini ya Kiambu ndeia thiini wa Limuru sub county thiini wa Kiambu county makiria moguo twakinya kuria county ya Kiambu ngaheo kahanya na kamweke na heshimua na kiama gitu gya Kenya Kwanza ndimatungatire ta muhuyuria wa Musharisha kana chief whip wa bunge ya Kiambu ngatho nyingi ni tondu watabarire mukoragwo mugiturehera na muno makiria sesheni ya Inoro gukorwo ni muthiaga macinani muno makiria kuria gwitu na tukahota gukorwo tukimenya bururi mugimo uria kurathi na mbere tukiuge tukiri na maingi na twi haha dereti nigetha tukiaranirie tondu kwaria ni kwendana asante karibu sana getwe na muthuri ti view karibu wakira tero siniro utina uru twirigainio haha twirigainio metha-inio ino ni njiriga gucaria ngiro ndori hakuhi no karibu na ru ni njokereirie ngeithie eroreri ni njoe mweke uyu kugeithia eroreri othe a session ino hotani ya Inoro TV haria hothe mayako makirorera na ngeithie aikari na county ino ya Nairobi na muno muno kuria gwitu Westlands na Karura marito makujitagwo Fio
MCA wa Karura Muthaiga itina rĩa kerĩ no hodeo muhuri wa Muchalisha bunge-inĩ ya Nairobi ndi muhuri wa Muchalisha wa Jubilee oguo nĩ tũrĩ ahũri a Muchalisha kũu bunge no rĩu thukĩtio ta muhuri wa Muchalisha wa MCAs a Nairobi a Jubilee no honyongere ohutie tu hanini horo ũrĩa ũraragia wa maĩ nĩ wa bata mũno na ndaigua muthuri oimĩte kũrĩa Rwaka muthuri ti Charles Munyui kũrĩa Kiamba kumuria mutie gũtũthũkĩria rũĩ rwitũ rwa Rwaka tondũ tũraremwo kũnyua maĩ nĩkĩ rwĩkĩtwo tondũ rĩu community ĩrĩa ya upstream nĩ marathũkia maĩ mũno na maĩ macio nĩmo mahũthagĩrwo nĩ Runda Water gũ complement maĩ ma Nairobi Water koguo rĩu project ĩyo ndĩgĩkorwo sustainable I call the community ĩrĩa ĩkũrĩa rũgongo no irathiĩ kagati gĩthũkagia maĩ macio tondũ tuhũthagĩra maĩ ma rũĩ rũu rwa Rwaka na rumĩte ona kũrĩa Tigoni no rũu rũtikĩgereire mĩciĩ-inĩ koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩ-engage community yaku nĩgetha tũhote kũnyitanĩra tũtigĩrĩre andũ othe nĩ marateithĩka andũ arĩa me rũgongo rwa maĩ na arĩa me kĩanda kĩa maĩ he marũa ndatũmĩirwo nĩ MCA ũmwe wanyu kuma kũrĩa o mwena ũyũ wa Nairobi ũyũ wa kĩrĩrĩcio gwĩtwo Ogeto Alai yes Alai arandũmĩra marũa na marũa marĩa arandũmĩire nĩ makuga harĩa mũkinyĩte he kaũndũ mũrahĩtũkirie na arauga ũhoro ũcio wahota gũkorwo ũkĩhũthĩka mũno na mũno makĩria kũngĩkanwo kũnginya nĩ thirikari ingĩ ũhoro wa kuoya mĩgũnda yene nĩ ũndũ ũrĩkũ mũrahĩtũkirie Nairobi tuge gũkũ Nairobi rĩ ona toguo mũndũ gwĩtwo Charles akuga ũhoro wa mĩako ĩgakorwo ĩgĩakwo ĩtarĩ na wĩigĩrĩrĩki kwa ihinda inene andũ arĩa maikaraga mwena wa barabara ĩno nene ĩtagwo atĩa ya Thika Road mwena ũyũ acio nĩo makoragwo makĩrĩha magoti mũno ma mĩako na ma landlords kũndũ kũingĩ Nairobi matikoragwo makĩrĩha tondũ matirĩ na maratathi marĩa mekĩte atĩa makinyanĩire koguo he mũtaratara ũcio wĩrĩga kũhĩtũkio thĩinĩ wa bunge ya Nairobi kiumia kĩhĩtũku gĩa kũgeria gũthaitĩra ũrĩa tũngĩhota kũregularize mĩako ĩyo na mafroti macio na kũngĩkĩaga ũguo thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ hetwo hinya wa kũhota kũrikava igoti rĩao kumana rĩngĩ na kwendia mĩgũnda ĩyo no njuge atĩ hena mũtaratara mwega ũrĩa wĩkĩrĩtwo thirikari ya Nairobi ndĩngĩũkĩra mũthenya ũmwe yuge nĩ kuoya mũgũnda waku na yendie nĩ gũkorwo ũtarĩirio njĩra iria wagĩrĩirwo gũthiĩ nacio nĩgetha gũtigĩrĩra nayo thirikari ya kaunti nĩ ĩrona igoti itua rĩu rĩoetwo nĩ gũkorwo atĩ kaunti ya Nairobi nĩ ĩkoretwo ĩkĩũrĩrwo nĩ igoti rĩnene igakorwo na tũtirahota gũkinyanĩria mĩtaratara ĩmwe itũ ya ũthii wa na mbere na njĩra ĩmwe ya kuona igoti rĩu nĩ gũtigĩrĩra mũikari wothe ũrĩa wĩikaraga Nairobi kana nĩ mũgũnda kana nĩ gwaka ũrakahe mbeca iria ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩha kaunti koguo nĩ watho wa gwĩkĩra kaunti hinya nĩgetha kaunti ĩkorwo ĩna mbeca cia kũrutĩra mũingĩ wĩra ndona nĩ Wednesday mweri 19 order paper na gwatuĩka aingĩ ao marona ta kwahota gũkorwo ũhoro ũkĩhũthĩka ona gũtunya andũ mĩgũnda njuge nĩ gwekĩtwo kĩndũ gĩtagwo public participation na no mũhaka hangira no tũtingĩgĩka public participation hĩndĩ ciothe tũtũra twĩkaga public participation angĩkorwo watho ndũkenetie maybe ikaria Nairobi rĩ marĩ ona kamweke kangĩ ka watho ũcio gĩkĩ atĩa wa mendo no nĩ tũbatiĩ gũkorwo na watho ũrĩa ũrarũgamĩrĩra maũndũ macio Munyui aingĩ nao makauga county wĩigĩrĩrĩki ũrĩa manengeretwo maũndũ mamwe madivoveirwo counties andũ makona ta magĩrĩirwo no gũkorwo magĩcokio mwena ũyũ ũngĩ wa mbere nĩ maũndũ ta macio ma health wa kerĩ nĩ maũndũ ta macio ma maĩ county igatuĩka ciĩna wĩigĩrĩrĩki mũingĩ mũnene mũno cihetwo no itirahota gũkinyanĩria mũingĩ ona wĩigĩrĩrĩki-inĩ ũcio wao Mike njuge katiba ya 2010 kĩndũ kĩrĩa yatũheire kĩnene mũno nĩ devolution na tũtigũcoka na thutha I think ũguo nĩ ũndũ twagĩrĩirwo nĩ kũrũgama na njĩra nene mũno tumenye devolution tiyo njũru nĩ implementation ĩna challenge ĩna problem na ũngĩthiĩ thaa ici ũkore kũndũ ithuĩ no twage kũfeel especially andũ arĩa me Kiambu na Nairobi no ũngĩthiĩ kaunti ingĩ ũgerie kũgweta ũhoro wa gũcokia atĩ maũndũ mamwe kũrĩa maimire atĩa ũgũkora nĩ mekũrehe haro nene mũno because nĩ manjĩtie kuona maũndũ magĩcenjia
in a small way, but mundu tararite mundu rari muhutu muno na ngiona tuirio tunini igwa iganire muno tuge horo wa devolution gutiri hindi ugucoka na thutha. In fact kiria tugwika ni andu mekwaja twaje kugia na discussion ta ici na kwaraniria. We should be discussing kuongerera kwa functions ti kunyihanyihia. Let us be honest. Na riu aikoro ni tugite na mutino ugakorwo consistently andu maracagura andu aria matagirire, especially at the executive level. We have a big challenge hadu hau. Number one, ugiro horo wa county government andu meciragia ni governor wika. MC onekaga tari ona ungigua andu makiaria uhoro wa ithurano maigaga mundu ucio ararugamite MP na ona kinya MCA ndangiona. Kuonania we urona atire MCA ti wira. Ni mundu ni wira uria thia ona mundu uria thari na wa guthiru ni arikia wira. In fact twarie matuga turania atiriri, the structure ukire ya kurehe devolved government na accountability na uhoro wa kuhitukia budget na uhoro wa representation of the people kinyo uhoro ucio wa gutwika ati uhoro wa civic education kana andu kumenyithio na mago no participate in governance ndio twekire thino wa county government ukimahe ona watho County Governments Act igwisia ni section 100 ni yugaga ona kumenyithia andu mago no participate in governance whether ni national government issue kana county government issues urakorora neo andu metago county government. Unfortunately Mike woka ni ndeto itago public participation county makoro maikena muno kana makianirira muno andu matiukaga ona twamweta matiukaga andu hameurie nikigigiragia andu moke na matuike very perturbed ati andu matiroka ku involve na maundu maori one kuga ihe twitanaga no andu matiuka ona methagirira form kuria andu masainirie le mokire. I think that's not what we meant by devolution. Andu nimekwenda ma understand devolution niki todo function iria critical Mike si na county governments tajiro horo wa health for example. Health idino turagire na my brother neko bear witness tigo ni thivitari du harieri ndungitekia for example in terms of kiria inakyo tigo ni odiari na ndiakoragwo ona digucia ni ari na ICU harieri Kiambu generally no covid yokari ugakora thaici kinya incubators tigo ni na makiria ma kipao kuri ogikia mwana aciarwo atakinyanirite na tene twathiaga na gukuguo mwena wa Kijabi nikuo ciana ciaciaragirwo ciaciarwo akoragwo ku kana Kenyatta kwi maundu maingi muno mekikite but because adwaito na with a lot of humility na respect juge governor ito ni marafail miserably tondu tumaiguaga maita maingi makiuga riria mbeca itakinyite no tutionaga mbeca ciokanite ciikaga ni twagirwo ni kuona undu wonekana thini wa account ukonekana ni uhoro no acenjia muturira wa andu tungitwika ni kurerwo dawa ni iraiyo no andu bado maraiga dawa ite thibitari even administratively the low hanging fruits ya governor for example thibitari ni ku make sure waigira ni urakora andu mararuta wira no tathithi thaici uthie ukire maiki uthioro uguo thibitari at random ona kishishia uko Nairobi ukora andu maregeta kuruta wira maikarite oro uguo. There is a time governor ite kugweta athire kuo Kiambu House Hospital oro uguo kuhitukira nazira amonira muri niki muka thaici nyu muraingira oro uguo muigirite muraingi uguo gitutu uguo niki acoka kumenya ni governor. Riu no imagine mundu wa kawaida atirita gwatia ni tore wathia thibitari ugatirito ta kurwara tari mahitia ukoro thite thibitari. We have a problem ya implementation ya devolution as it was intended. No menye girigasha ile yage ono gutuhe irio is fully devolved. No policy hanini na tondu tugito nini kinya ni mo husbandly maundu mocio mothe ni ma governor health uturari horo ayo tigo national referral hospitals na policy ri ugakora maundu mothe ni devolved twago no kurani ati niki mbeca citaiganaga citigaraga na guku national government igekatia for example those are the questions we are supposed to ask ourselves. I call you no magira mutino mugicagura governor uri tagirire riu ni cio ni thina wanyu next time no mugacagura mwega ni tugie na andu makwaja kunyita devolution no ritu na mone tutigocoka na thutha tondu tutingihota ku afford go centralize Mike go centralize ni kuhigisha na njirere utari wona at a time turaiga tuti na representation ira yagirire indo itiroka na njirere yagirire sharing of urenda kunjira thaici tungicokia maundu twaje gucokia function national government ri it will wholly depend na no ihare iguru na no mra make those decisions kure indo igukinyira andu right now tu na opportunity tondu turamenya atiriri whatever happens hefo mire thondekirwo ni senate kana mutaratara wa kuga mbeca somehow mbeca icio no irikinya kundu kuriku ihana uguo mungikiguithania wega na president ri and article 202 mukongererwo nyamu itagwo conditional kana non conditional grants mungiguithania na njere no kana iri ngiri mugakona murathi na njere yagirira otherwise
toiga ati twaje ku doubt devolution yet ne we here witu munene ne gucagura na njirere tagirire. Number 2 kwaga ku follow up, we wandikire mundu ndingi wandikire mundu rotagirire no ungi mundu mirira hani no arute wina na njirere yagirire ukamurekereria kero gwika ati punishment ira nene ukoragwo no ni kumuthreaten tukamucagura ringi. Mheshimiwa tukira na how mundu gutomunyia auga ugakora inyuni mureta na public participation andu matiroka Wanjiku ni akoragwo oe wira wanyu ni uriku Wanjiku ni akoragwo oe functions yanyu ni iriku ni akoragwo atonyete thiini kwa guka gutuika ati mawira maria muraruta ni murarutithania. Thank you Mike. Na mwiroreri njuge hihi ungihe rutha nyambe njoke reminder kuri my brother minority chief whip wa kuria Nairobi fiu njuge akiaria uhoro wa mai ati ni marathukio kuma upward stream magithie kwao. Uhoro wa mai jenga ni ukwenda kurorwo makiria moguo tondu as much as environment ni mahetia guthukia mai kuria maragithukirio no ni wega kumenya ati Nairobi mai maria mothe inyuaga mai mau mothe maimaga Murang'a, mai mau mothe maimaga Kiambu, mai mau mothe mahitukiire o magakorwo ni end user thiini wa Nairobi no ithui tugakorwo ati no kuhitukira mahitukire na hihi mathukio guraigan mathukio magakaya no gutiri benefit on emwe county icio ciothe mai makoragwo moimite kinya Nyandarua makoragwo maki benefit. Ne twagirire kugia na mubango na kugia na kindu gitagwo candid discussion thiini wa uhoro ucio wa mai muno na ni wega thiini wa uhoro ucio igi wa mai tugia na candid discussion tondu Mike on a day wa Nairobi ndigiuka pake ngari guku for free de wa Kiambu ona wakiri uguo ono mwendaga gukorwo ati nio end user thiini wa mucie wa Nairobi no ithu tugakorwo maundu mothe ni kuhitukira njoi hitukire na hiyo ngihutia muberethi ucio wa mai ni ndirikanaga mheshimiwa bunge ya mbere ya Kiambu witagwo mheshimiwa Napoleon na ngatho nyingi muno Ting'ang'a mai mahitukire Ting'ang'a na maturaga matari mai no riria mandeire kuhutia muberethi ucio ni kwageire na issue ya rinene muno but at the end of the day na governor we yumirie muno Gavana Kabogo na andu ni manyuire mai akenda kiuga tondu nao matiheanaga mai thiini wa Nairobi ri githe to wega hakigia na kamubango ga kumenya kuria mai moimite no na kuria magereire tondu ni structure kuria magereire ri magakimenyaga andu acio no mena benefit in one way or another kana ni mabarado megugiakirwo watu ikeno yakwo ni undu wa benefit yo kana ni mathibitari we must also give back to the community now to the point ya kiria ithu tucaguragwo ni ugukora Wanjiku akorwo ni giti gia Kanjura kana kia MCA kaigi andu aitu matire mahota ku understand ni moe niki gitumaga matucagure no kugayania mahinya kugathurania gathika iria igathikite hau ni ho ukoragwo tondu ithu twathurwo muthenya wa githurano tukorwo tukira andu ni ite ithathatu na tukorwo tukiaria tariu akorwo ni Jubilee uria maraigaga hindi maika campaign ithu thirikari ya UDA na Kenya Kwanza turigana guikuruka na huru baro so at the end of the day hatirana na clear distinction ya mawira maria turathie kuruta no ni twathurwo tugakorwo tugathurwo tukiri atandatu no ri waka akorwo ni president akagithie Nairobi governor agakiambata senator agakorwo Nairobi uguo tugakorwo Wanjiku riu atigwo na MCA haha macinani na ria MP na MP tikaigi makoragwo magaikara macinani uguo mathina mothe matura nginya undu ri utari waku ukoraga niwe we haria macinani-ini ugakora akorwo ni cira wa executive Wanjiku ndari ahota guthomithio atauke amenya atiriri hinya wa MCA gathika ya MCA neno na MCA matigithukanagira na governor haha no ni ngoragwo ngiuga kaingi na kaingi korwo no kuhoteteke wakiri ni magire gututeithia chapter 11 he handu ya tuhingicire muno kuga ati ni hagire gukorwo na separation of powers tondu separation of powers yagire gukorwo o haria kiambiriria ya tugithurwo tondu haria tugithurwo tuthuragwo twi kindu kimwe no mwaingira mukero ndo inyue murikaga u na inyu murikaga u kwa muhiano ithu twiritwo wira witu ni ku registrate uthondeka mawatho na ni wega ni tuthondekaga thiini wa bunge tukero wira witu ni oversight no he handu na wakiri tondu he handu tukwenda atukriere muno hatuhingicaga na ni ona ni hahingicaga kindu gitagwo representation representation where does it start and where does it end
ondu ugukora riria turaiga horo wa representation ni wagirire gukorwo nginya undu wothe urekwo ni governor thiini wa ward yaku to muthuritwo nake thiini wa ward iyo ni mwagirwo gukorwo mugika mwe mutwe umwe tondu representation ni yagirwo gukorwo ikiingira tari mikiha ino ya thakame no ni ukoraga hakinya ni haria harendo ha MCA hagatwika gukinyia ihaha wira wanyu ni representation, but this representation does not expound really how far yagirire gukorwo ethiete thini wa representation. Akorwo ni board ira nominate no kwa muhiano cia thibitari mundu uria wagirire gukorwo ehania kianda kuheana proposal. It does not matter mundu arasapotaga mwena uriku mwarikia kuingira njenga. What really matters ni services iria mwagirire kuheo. No urakora njenga akorwo ni board ya thibitari kwa muhiano thibitari tugeta ya Tigoni kana thibitari yothe thiini wa county ciothe citu governor ingira hakagea na separation of powers watwika ati ni eguthie nginya appoint board members without involvement ya hihi local MCAs ndarari horo wa magavana across the board ugakora ati ni athia appoint ma board members tondu ni herwo hena separations of powers no dona corona involvement ya local leaders aria me hau na probably hihi ni ndi wa ndiyari kana ndi wa kodire ndugamirire ri ndingimaka kuigua mheshimiwa Munyui kana bwana Munyui ni ekirwo board-ini tondu ona kana danaga na kiama gia Kenya Kwanza no ukorwo mwerekero wake na muonere wake thiini wa itura tondu at the end of the day tukao tuli itura thiini wa itura riu ri meciria make no mahote guteithia board members acio no urakora riria twaingira hakagea na muthingi wa separation of powers hakagea na kindu gitagwo ati inyuĩ riu nginyanagia na haha nie no njike no nyu mwikire bunge registration ni tugwikira bunge oversight ni tugwikira bunge but kindu gitagwo representation where does it start and where does it end representation view how that tuikare how ndame ya buthe ya mai no kwenda kumicokia no nitekeria tu ndio horo wa mai na mai ni muoyo no muhaka andu othe manyue mai na njugi ati ithuĩ taikaria a Nairobi to kuhuthira tuhuthagira mai macio mweshimiwa mai macio nigetha makinye Nairobi ire ni investment nene muno ikoragwo ikitwo na tungithie thutha na migunda yo ni kugurwo yagurirwo tondu tene mai mari ma county government ya Nairobi no ru ni turi company itagwo Nairobi Water and Sewerage Company iyo niyo ikoragwo ikirora maundu mothe megie mai ndirakiuga ati andu aria makuria kundu Tatasumo Sasumo kana Ng'etho kuria mai maimete andu acio matikanywe ni hagirirwo hakorwo na mitaratara yagirirwo gugikirwo nigetha andu acio meke atia manywe mai na njuge ati ona board niyo ya Nairobi Water no gukora na board niyo yene kambuni no gukoragwo na andu morotetwo to maimete ku mai macio maimete na andu acio mekwo Munyui riu andu acio niyo magirirwo kurora uhoro wa andu aria maikara kundu kuriku koguo na inyuĩ mwagirwo kuyuria atiri ithuĩ ta andu a Kiambu ithuĩ andu a Nyandarua na kuria kungire board ino ya Nairobi Water no ukoragwo ugiturugamirira nigetha riu maundu macio mahote gwika atia koguo ngiringiriria uhoro wa mai njuge ati uhoro wa mai macio those are infrastructure cia county ya Nairobi ona ekoci Kiambu to mitaratara yo ni ekiri atia ni agikirwo no tikuga ati county ya Nairobi ndikiregete aikaria Kiambu na kuria kungi meke atia manywe mai ni mukunywa na mitaratara ire yagirire na njuge tu na kambuni iria nene muno thiini wa Kenya na ringi Eastern Central of Africa Nairobi Water muke tukimuthomithi maundu matiganite nigetha andu makinywe mai tuthi ha uhoro wa ani kihoto gitu by the Munyui kuria ati mutige guthukia ruwi rwa Rwaka I will respond ni atia ni atia rure Munyui ni hau Munyui ni akugweta na turakimuthodekeire siwa nigetha ikihote gwika maundu mariku macio tuthi uhoro ucio ungi ukugaga uhoro wigie uhoro wa representation na mweshimiwa ni igo uhoro mwega muno ati Wanjiku ni agirirwo kwirwo kana guthomithio tondu andu mathurwo ri na Munyui ni aigire uhoro ucio ri county governments you hetwo wigiririki kana hinya wa gwika kindu gitagwo civic education kana public participation no kaingi ni tureka public participation no tutireka civic education tondu kaingi ru tukoretwo githondeka indo citagwo CIDP
iria ciuga ciraiga atiriri thiini wa miaka 5 thiini wa county no kana itura riri maya ni maundu maria tugukorwo tugika no wakora muno twi kuria tukiaria na Wanjiku nigetha tuigue Wanjiku ri turenda undu muna nie ndi ta MCA wa guku ndenda gwika undu muna no we nae Wanjiku na muikari wa itura riri ungenda gwika maundu mariku macio koguo njuge muno representation ikwanjio kuria kianda na kuingira guku gwa county gutigirira atiriri maundu mari nyu muigire ni meka atia ni mahanika tondu riu governor ni mani agithurwo no governor acokaga akarehe andu metagwo CC na andu aya mekoragwo metagwo CC ri allegiance yao muno ona ndikoragwo rimwe kwi watho ikoragwo kwi mundu uria wa mandikire koguo haha CC ri moni hakona hena disconnect nene muno na no igwa riu CC niwe wagirirwo ku implement maundu maria mothe nyu murahitukia ona tagabara karia mundu gwitwo Njoroge akuragi karia for example kaharia Githogoro nie ndaiga barabara yo nibati guthondekwo ri tindiroka guthondeka barabara ni CC ucio wa arami atigirire horo ucio niwe gatia tondu mweshimwa ni atwirire horo wa separation of power ati kuri mundu uri urarehe mutu kuri mundu uri urarehe mai nigetha ngima yarega kurugwo ri tumenye atiringania nu utanarehe mutu koguo ni no ngorwo na nge support horo wa separation of power ni tondu wa kindu gitagwo accountability nigetha maundu marega gukinyanira tukamenya ati munyui ni utanarehe ruku nikio mwaki uthekite atia utamatite no njuge ru nie thina uria nyonete ka kahinda ru kau ngoretwo thiini wa Pioneer county government ile cia 2013 thina munene nie nyonaga ni andu ametagwo CC tondu acio ru ucio tu guthurwo athurirwo ucio hetwo wira ni governor na amwe ni makoragwo na karuturiko kariho ni mukoragwo mwina NC kana wigiriki wothe hari mundu gwitwo CC agioka kuheo wira twina wigiriki munene muno tondu na aguthurimwo ni mbunge na athuthurio ni mbunge na igirirwo ratiri-ini oneke kana ni akinyaneire ka ndekite atia ndakinyaneire na mbunge ona no ihetwo hinya wa kuruta mundu uriku wa kuruta mundu ucio no ni mutaratara munene to ningi mutingigikira mundu ningi mucoke ati mugene mukumuruta wira ugakirutwo ri tuge wira no urutikaga no nukiri na guca niwe nene ikoragwo ikiriho koguo ni hau niho nguga hau niho ni kuringana ni akoragwo na kindu gitagwo weakness tondu na governor muthi agiuka rugame haige ni tuguthondeka barabara yo ino kana ni tugwika undu muna tiwe wikaga undu ucio woyagirirwo ni CC agatigira ni kuoneka budget ikahitukio ni county government agatigira wira ucio ni weka atia kwa ni mundu utari na mayo wira iniri wira wa governor kana wira wa county government ndukorwo ukioneka ni gwatuikaga asisi no makoragwo makiuma mbunge ni ko BBI ni ahitukire no ndingiahitukire ni tondu wa andu aya ndingiahau ni tungiahotire gwika ate ndungiahotire gukorwo na CC umite mashinani na mundu muthure na mundu wina uge wa gisiasa na mundu wina uge wa ukorwo ni ikaranitie na andu na njira ndende kugo CC ndangioka gucokia undu wi wothe thiini wa bunge ndangioka no ukishamanio-ini riu koguo no ngiuria kiuria nikio gathiko 7 kana 14 gikarehwo mbunge tondu wendetikiritie gwika atia nikio ni ona ndeiga ni tura support toria mbunge rekire national assembly ati ministers metikagirio moke mbunge tondu riria wetikirie ministers moke mbunge ni ukumoria kiuria orio ndugweterera matuku maingi mahituke koguo na county government na county assemblies CC ni magirirwo gwitikagiriru magoka riria kwina plenary magoka makorio ciuria na gucia riu hau no tukorwo tukietha kihonia na njira iria yagiriire ni tukuingira muno ona uruti wanyu wa wira na kwaji kwagirwo no kumenya wira wanyu ni uri niguo wanyu wa kinya no he kiuria mweshimo mugakoriti horo wa representation yes tugigitha thaura ona muno makirie nginya kiwatho representation wira wao wagirwo no kuma hanginya abe juge ona tukiaragia cia representation tondu roaka ni gwetirwo na roigo rwitagwo roaka na the truth is gwisia twathondekire counties tugitua ni autonomous ate county irugamaga iwika which is not true. It is nothing further from the truth. In fact ona reciria ria consolidate counties igatuika ni ciagia na tare block ria oigwaga ati riu county cigano na ikunyitana ikaruta na regional blocks ri ideally ni ndwa gukorwo ikirutithania wira na njira ya maundu macio turario horo wamo ugakorwo maundu ma mekiragwo mihinga miingi andu makigeria kuga haria hena thina mai marai maha ni maitu turanyitana na njira no na ithu tugikati na governor wa Nairobi
na gavana wa Kiambu, gavana wa kundu gwitagwo Kajiado, na gavana wa Machakos magunu uko mari arata hakuye muno kiwira kimirithania wa wira ma CCM mao kana county executive members maria makoraina maundu maria maingi magunu uko makirithania na njira nene muno wira tondu rwiru no igua rwaima gwitu na ni marenda mai tuikare twirorere mai twi haraihu mai makinya kwao mama tware through system iria ciago no cia gutheria maita ta mugwanja no gwitu turamanyu uguo tondu tutina mundu tugiteithania nake atwire atiriri ona no tuteithie ha tumuthondekere mai mana tumucokerie kana tumuthondekere naho tumuklinire twike kaundu niguo na mundu ri hare upstream ri akaiguaga ena obligation ya gukorwo aki make sure mai mana mathi na njirere yagire tondu turanyuanira hamwe na tukamahuthira twi brother na sister ta county nyitanite na remember ona andu acio arauga Nairobi kana Rwaka ni amwe tondu no maima guku magacio gukombora Rwaka maika Rwaka kugo marakombora kuria magocoka magoka kurutira andu acio arunda na kuria kungi Nairobi wira so it is one people gwiciria the biggest mistake we make ni ati tutiroraga watho uria thirikari ciago ni kunyitanira uria mitaratara ya ikiritwo thini wa intergovernmental relations ati thirikari ya cia county ni ciago ni kunyitanira na njira nene muno gwika maundu maria maramakonia niguo marike na njira ya agirire but tu horo wa representation muheshimiwa gwa roria the truth is don't stretch muno tondu representation ni everything mathina maria mothe maroneka county makonainie na thirikari ya county muno mundu rago no kwa kumanyita na njira mbere na njira mwanya ni MCA oguga unfortunately wira wa cibu na wira wa MCA na wira wa MP guti mundu differentiate tari ugoka ni primary school na no menye andu anioge ajata I'm sorry Mike Kinyabasa ni maheanaga secondary na university no menye university na secondary na primary schools kinya primary na secondary na university si under national government no makauga atiriri ati thina ri wakuremwo ni kuriha bithi ri ti horo wa githomo it's a social issue ndu biga kiumena na njira iriku makaruta basari kugo ti ati matiure magenda gwika atia kuingirania maundu andirahoya Ngai muno turikinya handu githomo gikorwo gikia free tondu tuku free mbeca nyingi muno county huthagira thini wa basari korwo ni tuge andu othe mena thina ni rarikana tuigite ha ringi na tukiaria kinya na aheshimwa ona tukiwa one man one kiri the easiest low hanging fruit ne bugether issuege mundu othe orphan mundu othe wa identify on MCA na mubunge to ne representative adu through a due process na mutaratara uronekana atie na thina ndangihota kuriha bithi mundu ucio ne ingire thukuru bure whether you are northeastern we wa Kiambu we wako niguo riri athuria horo wa basari na kwandikithia maratathi kinyogu andu mararangana kinya magatuika ne marakwo magicainirwo maratathi wehere riu akorwo ciana cia Kiambu ne ngiri imwe cina thina ithome bure akorwo northeastern ni 200 mathome bure akorwo wa Machakos ni 50 mathome bure gutire kugania atiri ati mbeca ni cioka ni cia neo yo ni athiruka na fomu andu ni marangana niguo riri bicio marutaga ati makiugaga kuri umuntu kuri hathukuri za social issue cikoro ikiruta wira uria genuinely ikoro ciagirwo no kuruta tondu menye function mwane yo ta county rumagirirwo ni mbeca kugo mbeca cianyu mungihuthira na njira ingi mumenye he undu wa hotoma he undu mutegwika tondu he undu mbeca ici kwagwo no gukorwo igika nguga horo wa representation ni atiri everything na nikio niyo mahitukagia kinya budget tondu kuonekana mathina maria budget process ni oka ni kumenyekana niki yagwo no kufund no muhaka mutaratara ucio thi na mbere fiu ni ari horo wa mutaratara wa planning wa county planning area wonanagia maundu maria magirirwo niguo integrated development plan ya county tone sector nyingi cikiri involved this strategic plan is an integrated development plan no mahitukagia na no meka mitaratara yo turari horo wa makoro magino guko makilidi horo wa public participation niguo mero ni andu atiriri these are our issues magathi nacio mathi nacio ri ona budget ikihitukio na mekuga kiundu giki gitiri handu kirokera gwakwa giki ni kiratuteithia giki ni kiroka riu nake governor neyo ri ageka maundu maria magirire na areka na andu aria aya mahitukirie as MCAs no mahitukirie CEC members no mama betire bodi ria andikanaga andu acio turari horo wa bodi ri tondu ni mariki andiko ringi cia thibitari ri ni county public service board
bodio yahitukirio no MCA koguo ni marothuthuриrie makiona andu aya ni magire gukorwo magikara ha matwandikire andu aki. So what is important is follow through niguo governor ndagakorwe na guoko gwake wika no riu hagigia na kaundu ati we no wara recommending ani andikwo ri no na we no aingirira wira uri utaima waku tondu wira waku wari wa kuheana number 1 ruhonge ruri rwagirwo ni kwandika andu aya ru independent na no warahitukia oiga andu aya ni magirire. Number 2 ni warehe mitaratara ria yagirire. Number 3 ni wahitukia besha cia kuingira kundu ku na gwika maundu maria mothe magirwo ni gwikwo tondu we wina hinya uriku na kinya planning ya account maundu maria magirwo ni gwikwo mothe ri ni we winayo na no wamehitukia mutaratara ria yagirire ndingihitukia ta hitukitio ni county assembly. So you have a big role in as far as representation is concerned. In fact gutiri wira munene tocio tondu watho wa githondeka tiga hiyo amendment nduri githondeka watho mwero muthenya ndikora hi ni amendment kana kiria kingi kauga kiria kina thina ni atiriri mwena wa executive naguo ni wendete ona kwina maundu ni wendete kuhana toreka maundu wi wika na dirikana andu ani politicians muno arenda gwacagurwo 5 years ungiga no ahitukia watho na we no ahitukia bodi ya gucagurana na we ni weka atia no boco ikiheanwo hau nduronekana nduri ho tondu ni governor wagura boco kana tucui witu ndugura heana go tucui na gukiria inegene muringi muno ndio kana wari gwire tondu aga governor ni okire kuheana ari we na list yatuika gatio ona tiiri engi no igo mundu no arari na list ya ndora mago no kuheo kuringana uria ma identify na niwe winao ni aramenya ni amagiteithika ni amagithie ni amena kaundu kau ga gwika ati kuguo kiria kiagirire ri ni governor maume kuria makoragwo iguru maharuke hanini na MCA matiga gukorwo mekuria thi muno mabatire hanini macemanie haha marute wira makiririkana atiriri. Number 1 ona akorwo ni wira wa national government taiya ndramenya na ni raithi makorwo na matikamenya in a very long time ya kuguo urute wira ukimenya atira iyo no ucio mwe na ni turani ndikumusavu riu kuihura kithuri kana gwika ati at the end of the day mwafail gusavu andu aya mwafail muri inyuothe na kuroga ino athondeke hitu heoka gathwiti kana gatawa gakuginia mundu gwiciria githurano kiu kingiri ikiroka ri no ukore maundu magicenjia maiki. Unfortunately mundu aingiraga muthenya wa mbere ajitie ku plan uria gacinda githurano kiria kingi na ajitie ku plan uria mundu muria mataratwara naye gakagwa. Those are dynamics na no makaige koroshikiro thini wa politics unfortunately o politics and hanho oteti riria waikirio thini wa mawira ni ndona andu makiuga public participation ekagwo kuraihu na public na ni unpublicized. Yes ati ni muramera horo wa public participation no matioi mwetanite ni matioi kurasemanagio ku na matioi neri kwariri no ni marona ni kurari public participation no horo wa gucoka kurehe uteti nyingi wira-ini oyo Mheshimiwa Muga na ndona andu maikugeithia muno haha kuma kuria kwanyu mwena wa ndia vio no ndona andu makiuria please turirie oro wa thoko ya City Park ndio no gutwira ici cia mwena ucio. Thank you Mike. Juge nima thini wa uhoro wa guthomithia kana gwita andu moke mauge mabata mao ora magenda gwikirwo ikoretwo centralized in a way reke huthire county ito ya Kiambu kwa muhiano matuko maingi maundu makoretwo magikirwo Kiambu sub county ya Kiambu ina ward 4 ina ward 4 ri ugakora undu wa gazetwo wikirwo thini wa ACK Social Hall iria e Kiambu town riu undu ucio rekirwo thini wa Kiambu town ri Social Hall ri ni kuga he mundu wa farthest end wa Ting'ang'a utangihota guka kuthikiriria kana kuga mabata make he mundu withini wa Limuru riri horo watoro Limuru town ndangihota kuma ndeia kona ya Kiriri ahote guthie thini wa kiria tondu nake mundu maisha maria turaikara ndungituika huthire tigiti waku uthie wira wa muingi no coke ukorwo ati ningi ni wacoka macinani so ni turabatarana ni thwiki Kiambu ni tukoretwo tukiaria uguo na no ndihoe county ringi ciothe maundu matwike further decentralized ankorwo ni kuma thini wa mucie witu wa Kiambu maundu magekwo ward na to ward ona ward makahota gutwarwo thini wa hakuhi matura kana sub locations. That is the only way atu mangihota kuga uria marenda na niguo mangihota kuga maundu maria mahitukirie na uria marafuatwo no gwa kahinda gaka maundu maingi
counties ciothe makorwo matire sub county maingĩ me thĩinĩ kuma county headquarter me sub county ugakora atĩ rĩu biũ nĩ biũ arendwo arute andũ Karura atware thĩinĩ wa Westlands sub county akaerwo akoka na andũ maigana ona uo nake tondu ekuhuthira indo ciake cia muhuko tondu hatikire resources tiga ucio hore komborirwo na public address fiu no kumenya ore andu acio megukinya kou na no kumenya ore mekuinuka wakora murigo thini wa shoulders ni hende one gukinya kwina public participation ya budget kwina finance bill kwina yake cycle igakorwo back to back kwina public participation cikuo at the end of the day ni uri kinya handu onawe ore muone kuhota gutwara andu so it needs to be decentralized further kuma headquarter sub county to sub locations na nikio thini wa katiba itu na kira itu ni igite horo wa village ne hotaga kuona village elders kana ne kwaguru kuona icagi maundu magatwaro nginya hau go village council yes ndenda gwikiria no tutanikiria few aboma cokeri horo wa thoko okay na njira kiuritio muno tondu ni thoko ria koragwo haria opposite Aga Khan Hospital itagwo City Park Food Market na ithini wa ward ya Karura no ni tuhakaine na ward ingi itagwo ya Parklands riu riria thoko itu yaheire kuri andu kiumbe manjirie thoko yao na ti thoko ya thirikari no ni thoko ya thirikari andu makinyitana makianjia thoko mukira ucio ungi na riu uria makoragwo magika biashara ciao uhoro ucio ni ukoretwo ukihura thoko itu ya City Park juge ne hehinde twiriga kuhinga barabara iyo ya Limuru Road o together tuagiriru wa thoko ya City Park na governor ni aheire ritana na akiuga thoko iyo ikuria rugongo ni kuhingwo kiria tutumaga twende thoko iria ĩ rugongo wa City Park ihingwo ni tondu andu acio me rugongo ru no magirirwo guka kwenderia guku na tugago ihingwo tondu iyo ti thoko iria gazetted ni thirikari iyo ni thoko andu meyumbire na riria ndaiga ati uria makoragwo makiruta wi remi kwa muhiano kuma Nyandarua koguo ru we okaga edido cia keithire ona ndakuririra uria reka atia na murimi ucio ni no we unyendeirie koguo mundu agiuka kugura City Park aguthie kugura kuria tondu uria ni aranyenderia mwendia wa thoko ya City no gwa ukwenderia we umite rugongo ruriku ruria kana uria umite itura riu ucio niguo thina uria tukoretwo twinaguo njugi ona governor riria igire thoko yo ni kuhingwo na ikiuga ikuhingwo muthenya muna ria hingirwo tondu mikora iria ikuo City Hall ngerekire thoko iki atia ihingwo njuge ni twiriga kwaria na governor ica ikuhi na araiga we mwene ni aguka koguo ni turoria uteithio kuma gikiro kiu kia governor no kana ndamien tukuhota kuhurana na uhoro ucio to ti uhoro mwega ni uhoro tumite ona andu aingi marware muno aria me thoko iriku thoko yo koguo no ndimere magie na wetereri no tugutigira governor wa Nairobi Sakaja nio kana riu aheana ritana riu eteri-ini ucio wa City Park ni gukorwo officers amwake no mikora no maigithitie thoko iriku no maigithitie thoko yo no mateithikaga na njira imwe kana eri ingi koguo ona tani manyonaga ndithu yao nene muno tondu ndiragiria thoko wethie na mbere ngaiga thoko iria yakitwo na mbeca cia muingi o makiria ma ciringi milioni 200 nio yagirirwo gwika atia tondu na county ya Nairobi ni koretwo igite mbeca nyingi muno tondu ihotaga kungania igoti na njira iria yagirire ugicera the City Park ugukora kuru guthiagwo ndugu park ngari aria marathie thibitari kana aria maroka Nairobi gutire wira munene ureka atia urathie na mbere njuge koguo ni tugukorwo tugicukuma gutigirira governor nioka na njira ikari a City Park na Karura mundu uria ungituteithia riu hau tukinyite thoko iyo ethire no governor wa Nairobi na riu mucukuma tutigire ikinya riu ni rio yo na ni ria rutithio wira kirie tugicokera ni tukuandania devolved corruption yes ugumania naguo acokire ona kwagia devolution ugumania naguo ugiuka ukirehwo thiini wohoro wothe ningi no tuguthi tukioranagia ciegie uhoro wa njohi cirahurwo ingine inyo ni itimiririku moiro no ko mukioya uhoro wa kuhurana na njohi ici itabarira ya kiburi tuikirie coke kaida tari kunene Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa.
Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa na story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikiu tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Editwa ria muhigirire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathamiro ngwiri na meri tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital, na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Kindu kiega ni kumenyerera munyiginyigi waku hinde ciothe. Keep your joints moving. Uo niguo ratuma disk ciaku cituike healthy. Tamba unjire niki maya areka guku na gikorwo guku niki ni ithu tureka guku. President kogirirwo ni kumutige wika. Ni kuri murimu witagwo tomato yellow leaf curl virus. Ni hindi ria mahuti ma nyanya ciaku wona ni marekuja. Tuko pamoja maishani, tuinuane. Tuko pamoja maishani, tuinuane. Mweyetheri ndari karo gatuhu mawira ni maite arutini yo maraga. Kindu kia mbere kindu gitagwo passion. Undu ucio ukorwo wi thiini wako nĩ tabarĩra ya ũhũthĩri wa ũgĩ wa mwanya. Heke mikoto tukanagia cikaiba cigatuĩka ta mũgate. Calibration ni kũiganania macini waigĩrĩra kilo 10 ĩgũthima kilo 10. Ũthundũri wa mĩtambo ya kĩrĩu. Gũthondeka mũcumarĩ no nginya tũgwambie tũgerie wire drawing machine. Mũtaratara wa gũthondeka itangi wanjagia na gacinwo na gas ĩgacoka ĩgagĩkĩrwo heho nigetha yume. Wonjoria na ũthundũri o mũthenya wa mwambĩrĩrio thutha wa mohoro ma thaa 3. Reu nenda-inĩ citũ thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inoro Digital Platform. Hindi waingĩrire ndege ngathiaga Amerika. Hii niwe ati a Kenya makiria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bũrũri. America guti hano ani haisa I watch you know wali korea kanite yakwira ugirwo ku no igira icua kucia no witikie ucokero wigira winter nayo heho ikuguthe ni undu ri kwa gucangire muno America heho nyansinu heho ya America ikire yakija Ikoto kamenyaga ngano cia andu matiganite aria manathie nja wa bururi. Ni ngatho cia mwanya muno makiria ni toru wa gwitikira gukorwo wi tabarĩra-inĩ ya kuraya na muciĩ. Wirorere tabarĩra ĩno ya kuraya na muciĩ o wakana thaa 2 cia utuku nenda-inĩ citũ cia Inoro Digital Platform, YouTube na Facebook. Atumia nĩo mĩri hũni no gima mwega wa rũrĩrĩ. Niĩ ndirĩ wĩra ũngĩ Ngai ahe. Nĩ ahe privilege ya kũrera twana twakwa. Mũtumia nĩwe wakaga na akamomora mũciĩ wake. Mũtumberia wa arĩa maremereirwo. Niĩ ũndũ ũrĩa mũnene ũtũmaga njũkĩre rũcinĩ nĩ gũteithia twana tũu tũgeteithia. O handũ mathiĩ hana oiga he twĩta mama njiga no nĩ njiguaga akenete gũteithĩrĩria. Ũcamba wao nĩguo mwĩhoko wa rũciũ. Ndũkanerore uke devalue. Gũtirĩ thoko kana nduka mũndũ angĩhota kũgũra that dignity. Nyitanĩra na Gathoni wa Njehia akiunanĩra njũng'wa na atumia njorua. Rĩu kĩrĩa tũtigĩtio no kwĩra atumia arĩa angĩ tutiendane
tutisapotane. O muthenya wa mwambĩrĩrio thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa Itugi o gũkũ kwa Inoro TV. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ ndona andũ aingĩ mũno mũno mũratũtũmĩra ũhoro wa devolution gwĩcia nĩ ũhoro ũkwenda kũrorwo na big way na ũrorwo na njĩra nene mũno mũno. Kauga, good morning. Thank you for the wonderful topic. Please tackle that issue of corruption and again as also talk about the CECs. We have very many of them who are not in touch with whatever is happening on the ground. Kindly tell Kadura Ward MCA waangalie mambo ya City Park na wakoro wago eto horo sio. The market is full of cons. They obtain produce from farmers but they con them. Most of the public participations are done on weekdays. Why? I thought they should be done when people are free. Osioga naka kauga thai adhuri. Please, aderedia muno horo wa wira wa MCA okoragwo wi uriku. Na kyo sioga twira na ikorwo governor aige aria mararuta wira mare silent. Michael Ekala mieri 3 magaturehera clips ya maendeleo haria county ikinyite. Yes. Corruption. Horo wa corruption. Ginya nyumba nyingĩ citũraigua ikĩgwa maũndũ maingĩ maya tũrona magĩkĩka no mũndũ tu nengerirwo kanyamũ arora na kũrĩa kũngĩ devolved corruption. Mike Nyabe njuge ndigwĩciria he mũndũ ũngĩaka nyũmba ya ngoroba 6 akĩendegwe. In fact onaga mũndũ ũcio anomenye yagwa no ũkũnyitwo ĩro corona mutino God forbid ituĩke nĩ kwagĩa na andũ magĩa na injuries kana makua nĩ ũndũ wa nyũmba yaku kũgwa. We nĩ ũkũnyitwo mũndũ rogwakire nĩ ũkũnyitwo andũ arĩa makwa approve nĩ megwe no thĩna ũrĩa mũnene Mike number 1 of course na mũndũ akĩhenagio na andũ arĩa akĩhe wĩra nĩ atĩ county governments nĩ ciaregire gũtuĩka friendly mwena-inĩ wa approval ya gwaka nyũmba na gwaka nyũmba nĩ tokoragwo we nĩ tondũ criminal rageria gwĩka. In fact na andũ arĩa makũreceive na andũ arĩa mageragia gũkũ assist ũgĩthiĩ gwetha maratathi ma gwaka nyũmba wonaga wahana ta thũ yao. Ona koragwo makirora mahitia marĩa kĩrĩa ũtarĩ nakĩo nĩguo magũcokithie kana makwĩre manage mangĩ. Twaregire gũtuĩka atĩ ndũngĩkĩra maũndũ online akorwo nĩ wenda gwĩka ũndũ fulani wĩke online ũkinye kinya harĩa kinya rĩu atĩ inspectors yao nĩ moka nĩ meka atĩa na nĩ marũmĩrĩra kinya mũtaratara ũcio ũthiĩte ũthirĩte. But the reason as to why maũndũ macio mothe mekagwo nĩ gũkũ frustrate nĩguo hakane. Mike ukinyite handũ kinya tondũ tanakinya kũrĩa kwa corruption ĩrĩa igũrũ tũrore corruption ĩno ya gatagatĩ-inĩ na ya thĩ tondũ corruption level ciothe kinya mũndũ ũrĩa frustrate nĩguo ndũgake atĩ arenda wake weekend kana wake Sunday nĩguo kehau aje ũkua hurubaro agĩkuaga agĩkuaga kĩrĩa kĩngĩ nĩguo mũhake agĩkwĩre thiĩ na mbere wendo kama kĩ nĩguo kũrora kũndũ kũrĩa mũndũ ũrĩa frustrate kũrĩa gũkũhe maratathi arenda mũnengere mbeca nĩguo akũhe maratathi. Yeah, so ithia gũgakora at the end of the day ugi expect the executive area top county executive ikorwo nĩ raruta wĩra na njĩra nene mũno kuhakikisha process ya approval for example ya nyũmba ya mĩako nĩ raithi na ti complicate ti kuga atĩ mũndũ agakorwo na kĩrĩa gĩo no gũkorwo nakĩo requisite documents kana ndũgeke wĩra ũrĩa maũndũ marĩa wagwo no gwĩka but make the process easy and uncomplicated. Na korwo wagwo no approverwo mwako na mĩeri 2 kana mĩeri 3 nĩ tuĩke nĩ mĩeri 2 na nĩ mĩeri 3 na gĩtũmi kĩrĩa kĩratuĩke nĩ mĩeri 2 nĩ tondũ wagwo no gwĩka ũũ surveyor nĩ agwo no gũka ũũ nĩ agwo no gwĩka ũũ akorwo nĩ tĩri nĩ wathimirwo akorwo nĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩngĩ nĩ wathimirwo koguo process ya agwo no take 3 weeks koguo ngĩmĩambĩrĩria rĩ no kona mbeca iria ciagwo no kũrĩha rĩ wagwo no gũkorwo approverwo mwako waku within a period of time andũ nĩ megweterera. Mike remember ũũ nĩ mũndũ woire roni fegi na interest ni ajirie gwetana na kiria gĩo no kũrĩha ka installment ni ajirie gwĩkuka mũndũ nĩ arenda gwaka nĩguo arĩkie nyũmba ciake cingĩrwo for example ngauga maũndũ macio ma gũkorwo mĩtaratara ndĩrathiĩ na mbere ya thirikari nĩmo makoragwo foundation ya kwambĩrĩria ũhoro wa corruption. Haya
Mike horo wa procurement no horo at contractor governor kokaga nake uria woka na tondu ni ogia jatari na ni na Njohera ni kuthira kiugo kiuri the easiest way ni kwamba kwa kuri haria meho tondu ri ona mbeca iria akiona kana limited na mbeca igunu kuri ha mathiri it should be priority number 1 riu mokaga na karugano makagwa ni mathondeka commission kana mutaratara wa ku investigate pending bills iria ciho tondu matiretikia ni njaga akarehe murata wake tabiyo ne biyo ngamwira ikara haha iko twire nyamu ici hana atia riu no report yo no yaku no riuge no ti njaga une ne Mike Njenga wakire bare na ino ni abe igwo kando mundu ucio ri tigathire igoti na process ya igoti igikari kana due process ya appeal na kiri miaka ni thiro no gadi na governor ri ungi ningi utakui makiria you know riu thaici tene andu marwagira guthie kutha tender cia thirikari riu ni guciurira maraciurira ona no mundu angiona ni tendo renda kumuhe no akuhure akiura na Mike adukinya ne makuite gauga this issue on ya pending bills ni agi no ukona national legislation irauga atiriri ona gucagura katimu gakora cagura ri ga gutuika atini ko kararora ri na nowe murori na nowe decision maker na nowe maundu mothe ri wina manyamu kweli no ya guteithia kana ne ya kuheria andu amwe utigwo na contractors yaku niguo mere atiriri behire tu nacio hai hano wedera kune giki na giki udehagire ici. And I'll give you a classic example. Board issue wa cia municipality na muthurio ne ona ni marongereire ingi they have conferred more status kwa cia municipality cigaro na andu marerwo with a lot of humility atiru municipality ori ona milioni 400 o mwaka na tucoka tuhane tukwenda tukobio muthuri tagwo Gachagua deputy president witu an honest man tukwenda twajie kwiraga andu ria kwagirire. The truth is board cia municipality ri wagirirwo ni ukiform municipality wabe uge tondu ni mbotaratara wa ku manage urban area twita county ri tuku allocate milioni 500 mwaka uyu roka cia urbanization tutirari la na mbeca cia World Bank andu macokete guthondekera municipality World Bank you know nitagwa kathoko to indo ikaimaku no eno namenya atiriri World Bank iho na nego kana mitaratara eno which is not the way it should be. Urban Areas and Cities Act ni ugite wathondeka kundu ne municipality wa confirm status which is okay but niki wa manegera we kuma county coffers niguo majie gwaka kundu ku kana ni biri kuici wetereire procurement ya andu acio no menyo an agent municipality county government gutire handu mokagira procurement. In fact mwirago contractor ne aroka site wira wanyu ni guthie muhitukie maundu mothe mugacoka procurement igeko ona mutikamenya gwathire atia na mundu akaingira ground inyu mukeruri mwaje gu supervise murutira wa wira rathi na mbere atia na ni board iri heto wira wa muthemba uriku na quality ya wira na maundu mothe na timeline na everything ni inyu muheto responsibility yo haya wathi wakora atiriri governor bado ri function ciothe cia municipality ciothe everything kinya kuga magoti maria magwo no gurutwo kundu ku ni wira wa board ya municipality no matingiheana function icio matineanaga tondu moigaga ni ona chata ni wahe municipality no urero wira wa kure no milioni iria magana maigana ona akone matatu kana ne meri muheto mwena municipality no World Bank and maybe project Kenya Urban Support Program icio ni cio rendo muge tugwaka bareno tugwaka giki tugwaka kiria kingi ni thengio ni ithie ku assembly hitukie we ni ukona akone muraigire mukugura ngari ya kuhoria mwakire we ni goka ni kamukora ku mukoragwo no no ati hard murokira no function ciothe Mike kinyo horo wa kurora congestion akone akuruta rwaka yago no ko ya board akone kurora maundu macio view arari horo wa my environment yago no ko we board no na urikira screenshot screen ne ha wekira function cia board cia municipality kana cia counties committee cia towns kiria kiragiria governor manene mawira motheri uria magirirwo na muthuri na igohoro wa kudevolve na no wathondeka municipality no dreda kumihe mawira urenda uyu ketu manage mbeca iria we hokete ni kuheanwo ni World Bank there is nothing more ridiculous than that kakiwa atiri maundu ma mothe mekagwo mothe ku foster corruption tondu ramenya atiriri he maundu meko na mutaratara uria wagirire we uke ni ugukora wira ni urarutwo wega no we ndwitikitie andu no maprocure matekuga 10% ni yakwa kana 5% ni yakwa kana 3% ni yakwa riu nawe governor ri
Nioi, the only way to control MCA ni akiri mutaratara uria kuhuthira. Ndi kwenda kwaria hato ni ndi ndacagurwo giti kia MCA. Tiwe kwaria undu rutare wa cagurwo ni mego kuna mekwaria. Gauga this issue of corruption. It is not right ati twina thibitari. No raigira thibitari Mike ukeruthi ugure dawa haria. Nona duke ya dawa tige ya blue ewe ya yellow na ndukagure kurio wigire. In fact ona ni ukuruthi urie mundu ta pharmacist wetagwo ngania tondu ku dawa cia thirikari ni cio cieto igatoro kundu kuriku urathi wakora. There was a time kwarutirwo machine about a year ago ikiritwo gatundu ya horo wa guciarithania igitwaro kuria Ruiru thibitari. Machine njega muno ya cesarean section. Do you know andu kumaregete gwika cesarean tondu mekunoga no machine neho makauga ndirutaga wira. Machine iraruta wira. Machine yarutirwo thibitari ya gatundu. These are facts, no the follow up. Uthi urie ikarutwo igakorwo thibitari-ini no mundu muciare na akarerwo na agathomera wena na agacoya nyamu iria ciothe cia guru no gucoya othi ciothe ri cia kuruta wira uria wagirire ri akarega kurutira wira ucio kuu ati machine ndiraruta wira na no kurega kuruta wira. The levels of corruption that are in these counties tutige kuga no hari iguru kana no hagatagati kana ni gukuthi kinya arutia wira aria me the lowest ndirakwira urakora kinya anas aikarete oro uguo wira wake no ku dismiss andu kana gwika uri ngi. Na nikio ndauga governor na akiuga kwina thina the low hanging fruit ni ku make sure thoko ni theru. Mike no rani ndio munene ati thoko iko itheru kana iko etari na garbage ati no ngiciurite ku ni rani ndio munene ati gukorwo thibitari wa ingirari urathi mutaratara uria wothe wagirire in the shortest time possible no gali kirio no kauma no gathie mwena uri gukahe ndawa cia kugathie. Mike, does it take magic kuga akone thibitari level 4 ri na ni twi mirimu iria ikoragwo ta diabetes na high blood pressure ni umenya no rigira ndawa handu fulani iragirwo level 4 niki na no ciuke level 3 ukagira goro hau na gatiga space kuria space ikonekana. What does it take a governor gwiciria atiriri handu ha mundu wa diabetes aimage gukwa gathie gatundu ri kana gathie thika ri na thibitari na level 3 hau ri na mundu ucio no train andu hau ne trained no mamuhe ndawa iria ciagirire no mamuhe cindano iria ciagirire ri arathie gu congest Kiambu thibitari gwika atia. These are the things you wonder ni kure mundu kuruta wira kana ni kwaga kumenya kana ni mundu gwitia wira uria atakiwe. But corruption is a big thing na kwendererwo across board. Tutige kuga ati ni guku iguru kana kuria kungi no aria mara mekuria thi ni kuona monete kuria iguru ri andu matirathi uru riu nao magake invest nao ya mwena wa na gukurungu ndona uyaruga mundu gwitwo Njenga Kung'o. What a shame that people are with guts to steal drugs meant for cancer patients. Majority whom are the most poor, in coming up with clear laws describing the extent to which MCAs and MPs should go. Akauga, for instance, Munyui has talked about education. The two levels of leadership should separate who should give bursary for high school and who should give for tertiary education, so that even our students can get good money for bursary. Kari munohoro let representation separation be in black and white. Asante sana mundu witwo Njenga Kung'o. Muradila atia na uhoro wa ungumania corruption ino irehetwo no igwa dawa cia ikarutwo guku igathi gutwarwo pharmacy ya mundu kiumbe. Thank you Mike na muthikiriria na support ciugo iria ciothe ciario no akiri no ni ndenda kuga nitwagirwo kwamba kwiyuria nigetha tugiuka kindu eta corruption. Mike, tuyurie mbura ni hanjiririe guturira nigetha tukinyeru hau tukinyite muthikiriria ni ndireciria no ni meciria makwa kiumbe ati kwa muhiano county ya Kiambu reke huthire kwa unuko gwitu na twina county iria ingi tukiariria turariria horo wa county ya cross board gutire county eta na pending bill na urakora every county in a pending bill na pending bill isi imwe si spirite kuma thirikari ya mbere na thirikari ya keri na rutu thirikari ya gatatu ya mwongozo ndireciria thirikari no twihoe muno mugathe William Ruto hamwe na munyinywi wake maikare thi mone uria githina giki gite ku escalate kuma ha guthie na mbere nigetha andu itumatige gutahwo na andu itumatige kurwara na andu itumatige kuona mathina maria marenda maria thina maria maragerera kugie na kigina gia kuriha
pending bills to Mike Jenga no wega kuona ciringi na mena yothe tatu gukira mena iri umuthi account yake abu ina bilioni 7 pending bills kurigana uria turerwo na mafuko maria tukiri namo pending bill ya bilioni 7 ri ni kuga atiriri thirikari ino na wera okire ya county government ithuĩ tureraga andu ni tugeka na tugwika ri na ni twaingira ri cianjia pending bills ya go spill over na kuria kiria mungithie gwika nakio thiini wa development uguo no nginya harigia na kigina kiagire gucetwo ni thirikari nene mahitia maya to ni mekikire metikire gucwarwo kugia na kigina kirihe mbeca ici nigetha kwambiriria afresh nigetha governor akahota gukiuria atiriri ni atia wikite na mbeca ici na ici na ici no today rwimbo ni ruhuthu muno we are paying the pending bills we have been paying the pending bills we shall pay the pending bills no mundu warutire wira fara tukigerera bureki uregitharia karavati kiunikanga mundu uyu ethibitari ni gukoma akomete no na thibitari iri akomete gutire dawa agenda kuga atiriri ni kurabatara kugia na kigina special kihote gukita uhoro wa pending bills jokeru ha kindu gitagwo corruption na itigirite thini wa corruption twitikaniria atiriri magavana maitu kundu guothe maria mothe tuthurite na muno ari othe maraigwa ruthiomi ruru ri kunina ciro ni undu muhuthu muno. It is all about checks and balance na gwikira systems Jenga ugigira M-Pesa ino yaku uhihinye uguo agikorwo no atiga namba imwe gutumagira wakiri wage gwikira namba imwe mbeca icio tingithie you cannot corrupt the system it is all about system niki kiratuma governor o wothe ete ati ni arehe dawa ni ciekirwo haria ngari ni cioka ni ciathie dawa irathie karura ciakinya karura ri gutire na system ya dawa kuingira pharmacy gutire na system ciekiritwo ginya kamera ginya ki gutire mundu wa pharmacy gutire na ifuku ri hana occurrence book ugithie borithi ni ukoraga kuma enderia yahingurirwo ginya to date mundu ya wanathie ku occurrence book ya kumenya atiriri murwaru aimoyo murimo umoyo athondekwo u athie pharmacy aheo dawa ici nigetha dawa iria iraingirire ri ikahota gukorwo ni iratwarana na arwaru aria mathondeketwo it is all about system wakiri atiri na maundu maingi governor etikire kugia na system nigetha dawa ici cioka no na system ya dawa ici giukaga ri nacio ikamenyeka kana ni dawa iroka tondu Mike kundu kuingi ni ukuigwa outcry ya gwituika indo iria cioka na rori iria itiramenyekana kana ni mifira ya gloves ya moko itiramenyekana kana ni no ihurie gloves no ihurie babarori no I mean it is possible na ukemenya andu atiri ni twarehe ki twarehe dawa no dawa ici ciarikia kuingira haria ciingira ri gutiri mundu amenya pharmacy niki kiingira nake mundu wa pharmacy ri akorwo ni maciruta utuku ri hatire na accountability ya kuhota kumenya indo citu iri ingirire ona andu acio ituru ari arwaru kwa muhiano ni ndarwara thibitari yo guthi gwiro gutiri dawa no ni turonete rori ni cioka muthenya wa ira kana muthenya wa iyo so we need to have a clear system na to system tondu na governor no arekererie dawa Nairobi no singigakinya karura ikorwo ti dawa iria cirekereirio we must have systems akorwo ni uhoro ucio wa nigetha tunine corruption ni no ri gukorwo ati kuma kurekereria korwo ni dawa nginya igikinya kuria na mubangire taru ngithi thibitari ya Gakani aria manathie ukoraga kuma haria ukoya namba gutiri mundu urakumenya na ritwa ukahinya haria ukoya namba wekira muhuko uritwo ni macini wakinyirirwo ni namba ukaima hau ugathie haria ugathondekwo kerwo ukaima hau ugathie wagi ukoya namba ugakinya ginya wi pharmacy ni namba that means arwaru itu thibitari marabatara kai kugura tukiti tukoragwo fegi kare bea cigana mutimu cucu karabatara tukuhinyirwo namba no ni marenda guthondeka congestion hatindi andu moneke ta he undu kurekwo but literally gutiri undu ureka atia gutiri undu urekwo ndagitari ni aroka akaiga kabuti haria akathie cai akaima cai akaigira thaa 8 akoya maguru agathie no na ndagitari atukimakondemaga ni gukora ona uri matiri na wiki wa gwika atia kiria matarahota kwira ni kwira andu aitu magutiri dawa gutire no tungata uyu na nikio mundu arakwira atiriri thie thibitari wa pharmacy ira itagwo munyui wiki ona nona so we also need systems governor metikire gukorwo taru kwa muyano kia buto huthagira system yetagwo EDAMS dirona gitumi kia mwako wa Mike na muthikiriria gutuikia ati mwako wodi ya karu ya Ndeia kana ya Karura ni uraiga ni urenda gwaka no wa apply ni weka application no anina mweri
with the systems gutiagirire gitumi niki mugunda uyu ri ginya macini cia gwika soil sampling ri ikiri mobile akiri ndagika ngokoro kwina system iguritwo igoka hau igeka sample ikaruta system yothe ikaiga report ni we na ika generate igatwara haria ukariha mbeca iria ciagirire. It is not even do a man nyingi nyumba igiri urakora andu itumara haracwo ri ni tunyumba tutu twa ni tunyumba just murimi munini ta ni ndenda gwaka kanyumba kanini ka rumu igiri iyo to nyamu ya gutinda tugutia ngoro bati nyamu ya gutinda ugitinda kanjwe gitinda gutengerania na andu itu ni ugoka ukerwo wagire kuriha mbeca ici no ukuri no makuire huru baro no matahire andu no makuire andu we must put in a nutshell tukiaragia horo wa corruption for us to beat this system to fight of corruption to beto soke haria bura njiri guturira 7 billion ici kana billion ici nyanya ci county yake aburi whatever ona kana ni imwe ikurihwo no wakiri ithuĩ rĩu nĩ ũgũtwĩra twĩtĩkĩre tũrĩhe ndĩkĩre kĩratho kĩa arĩa mekuo tũrĩhe billion ici nĩ kuga mwaka ũcio wanyu kana ũyũ ũngĩ wa thirikari tondũ no tũngĩrĩha tũkũrĩha billion nyinyi mũno nĩ kuga na mwaka ũyũ ũngĩ ona nĩ tũgũthiĩ mĩaka ĩtano gũtakĩrĩ ũndũ ũrĩ wekwo riri na nĩ mathirĩ mekĩrirwo nĩ andũ marĩ kĩ marĩ kuo no nginya hakĩgĩe na kamũbango na taarĩra na makinya nake mũndũ ũyũ warutire wĩra rĩ kĩhoto gĩake gĩkorwo nĩ kĩreka atĩa nĩ kĩroneka. So it is all about system governance metikire gwikirwo system checks and balance ndio cirogi inyu mwitari systems ici mheshimiwa vio ni ndaiga atiriri ona ni mitaratara ino itakoragwo kuo ni ungejuria mitaratara yo ikuo system icio ciikuo no aria magirirwo kuhuthira system icio matingi cihuthira tondu maundu mayo ko memega ukorwo matungata mothe ni marakinyanira ri kwe mundu witikitie ndangigia mbeca na ndangitonga riria system ireka atia iraruta wira tondu twina bururi wina watho na watho ukirikuo no muruti wa wira uria ubatie utoguo mheshimiwa wakorwo akiuga haha uria ubatie kuga ati ndawa ici nicio ciokire ciaheirwo ng'ania na ng'ania na ng'ania ni gwitikiranitio gukorwo guo no he mundu witikitie gwathi uguo ri ndeteithika njuge andu aria ingi twi nao na tikumhura ndahura andu a biacara na ni andu ega ukona mundu ni ndagitari kana mundu ni engineer kana mundu ni planner no ni muhuri wa biacara riria wathie kuriwe kumwira ati tandeithia tuhitukie mwaka uyu we onaga biacara gwiciria ucio niguo thina uria munene twinaguo ati mundu wa mbere titirita na riake uria we wetirwo ugituika mutangathi kana ndagitari ritana riu ritiri ho muno ritana riria wina rio muno ni ria guthondeka mbeca no huthire platform yo heto ya ndagitari guthondeka mbeca iriku icio koguo gikio ni umundu wikite atia wagite no mawatho korwo no marumirirwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire ri kwĩ maũndũ mamwe matangihanĩkaga na njuge nĩ twari ũhoro wa corruption na corruption kaingĩ ikoragwo kũrĩa procurement irekirwo tondu kuu nikuo gukiri na ki gukiri na mbeca kuu nikuo mbeca cingĩhĩire koguo no haria ngugaga ũhoro wa executive tondu ona wakiri mũnyui no akugeria ũguo MCAs kana governor or procurement officers mbeca ciekuria thĩinĩ wa executive kuu nikuo maũndũ maingĩ ma ũcenjania ũcio wa mbeca ũrekĩka atĩa ũrekĩkĩra ũndũ ũcio ũngĩ na wĩna maturo magigi nĩ ũhoro ũyũ ũretwo wa pending bills pending bills ni tumite uguo kwerwo haha andu ingi mathine na actually no njuge mundu rakwira urute wira na county ndakwendete tondu riu ukuruta na county na ndukariho uri mundu warutire wira na county ona itokete county riria cietagwo muthufari ngino muthe udarieka atia no kiuria kiria ndiyuragia ni riri watho kiugite atiriri ndungiruta wira korwo hatire na budget kana tigo wakiri no muhaka budget ikorwo iho he kigina kiige nigetha urutwo wira warutwo ri mbeca ici ciigirwo kando icoka ugathie ku koguo ni hagukinya handu andu meyuria atiri na njira ino ya county na kuruta wira na county ri tukumithia atia mheshimiwa na igire horo mwega muno we wathondekire barabara wathondeka barabara ri barabara ni yathukire barabara ni yahatirwo ni mbura governor ongi na kioke aige turenda riu ni da form committee ya pending bills wendo ara haria wathondekire barabara ya rorwo ri ndiri hoto ni agikuirwo niki to ni miaka 7 kana 10 mieke atia no bica wina cio koguo rutuge ati maundu ma pending bills no muhaka marorwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire na njuge niki magavana ni cigwatio makoragwo nacio governor aria mathurwo ri
ungirora county ciothe ri gutiri county ta ino horo wa committee ya pending bills tondu governor arenda kona kigwatio atiri no ndingeba gukuriha ngina wambe uthuthurio na guthuthurio miaka iri miaka 3 mwaka wa kana ugikinya no gukuria kana mako me siasa-ini koguo na huria biashara itu na contractors itu ngai amuiguire tha muno tondu kwina mathina macio ma county kwa gwikatia kurihana no njuge kuri andu marihagwo na ndiye wakiri we wanaikorwo kuo ne metaratara ilikuwa makigeraga ito ukiri andu makirihagwo no ari ingi nio matekaga atia na njuge muno gitaro-ini kia Mount Kenya na andu aria huri biashara muno guku ni agikuyu koguo ri andu aria turaiga matarari huri to andu itu ndito ruri ritu rurathi rugikaga atia rukihinyirikaga na njira iria imwe kana iria ingi koguo no njuri even at the national level na county level niwe gohoro uyu wa pending bills ororo tuge atire kugo muthiri ntukiuge atire tutigweka undu ungi mweru o tiga ringi maundu ma mathibitari na ke tondu andu ni makirwaraga tutigirire andu ni marihwo mbeca ciao nigetha andu makigona ngorona ya kurutira county wira andu ingi ni arwaru tondu wa pending bills icio ndenda twikirie ndona mundu akijira ndeia Kikuyu Nashu akauga water is a thorn in the flesh, hatuna maji kabisa, piped water is a dream, roads are bad and transformers ni chache sana, kindly address aduma maikagia matata mao tuikarite o haha. Hi Kimuri, devolution can't work in Kenya. Money is lost everywhere. Neo corruption ino torali horo ayo. Kuga money is lost everywhere. Netoko githoma icio inge ni nyinge situmeto haha niguko ge sithoma o uria turathi na mbere na tabarira ya Kimuri. Ketwekeria. Kambuni ya Roiro Mabati Factory niyo kambuni iria tongoretie hari uthondeki wa mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati ma mithemba mingi ma gikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Niguo gwetia order yaku tucerere showroom-ini itu mwena wa Roiro tauni kana utuhurire thimu 0111050700 na uhokenerere utungata wa kurehero mabati maku hari uri kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Beca nini kuri weri hari ku mundu ungi uroria agionete tu tunini ugo ni kuga atiriri we ugabanga tu tunini we na tu we uria atiriri niki ndiratanya beca ciakwa ni kuirorira beca citanamba kuingira ni hari guikara thi twi family na family ni kuga nginyagia rimwe ni uko involve ciana iria ngima tondu kwi maundu magikorwo makibatara meciria mao. Twina gikeno muno tuhana Optivent gwikurehera ngundu njeru guku muci munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu ni ndagika 35 kuma muci munene wa Nyairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Reu nenda-ini citu thĩinĩ wa YouTube, Facebook na Inoro Digital Platform. Hindi waingirire ndege ngathiaga Amerika we niwe ati a Kenya makiria ma milioni 3 maikaraga nja wa itoka cia bururi. America rugo ti hano ani haisa I watch you know Iwa rikuria kanite yakwira ugirwo ku no igira icua kucia no witikie ucokero wigira winter nayo heho ikuguthe ni undu riku wa gucangire muno America heho nansimi heho ya America kire yake Ikoto kamenyaga ngano cia andu matiganite aria manathie nja wa bururi. Ni ngatho cia mwanya muno makiria ni tondu wa gwitikira gukorwo wi tabarira-ini ya kuraya na mucii. Wirorere tabarira ino ya kuraya na mucii o wa kana thaa 2 cia utuku nenda-ini citu cia Inoro Digital Platform, YouTube na Facebook.
nĩ karata ka mũtũrĩre. Niĩ ndirĩ ndeciria kana kwĩna mũndũ ũngĩenda prachi makĩria mũno mũndũ hana Taranbil. Pero ũmwendete na gĩkĩro kĩigana atĩa? Nĩ mwĩto wa wendo ũtarĩ ũcuke. Hena mũndũ nyendete no we ndanyendete. Kaĩ ũrakĩenda gũkahikio nũwe? Ndũkahĩtũkwo nĩ thenema ici cia wendo thĩinĩ wa Kumkum Bagia o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Nĩ ngatho nyingĩ mũno SMS iria haha nĩ nyingĩ tu. Hi Mike, ũyũ akoria ingĩkorwo kũngĩkorwo atĩ tuge nĩ ndathondekwo na nderwo heo ndawa hau chemist ya thibitarĩ, ndakinya ho njĩrwo ndawa ici hatirĩ no ciĩho, acoke aihũrie harĩ ibuku-inĩ atĩ nĩ ahe ndawa, aihũrie harĩ ibuku-inĩ atĩ nĩ ahe ndawa, akauga ungumania wa muthemba to ũyũ ũngĩhota kũhũranwo naguo atĩa. Ũcio ũngĩ akauga Kiambu should automate a process of receipting issues of drugs, borrow a leaf from Muranga on corruption. Why not recover stolen county property? Hello Kimori, huyu akauga Gilgil Hospital hakuna kazi wanafanya. Niko na video hapa akauga atoire mũrwaru na hakuna hata hakuhudumiwa. Ucio ũngĩ akauga Murega Njenga ni mũracira wega, akauga mũthuri ũcio ũhoro wa ndawa mũndũ ũcio nĩ aheo wĩra ũcio. Kimori, tunalipa pesa nyingi sana kule Thika level 5 hata children under 5 years. No cio ũngĩ akauga ndawa cia goro ndũngĩciona thibitarĩ wĩragwo ũkagũre chemist. No ũrĩa nake wangenia nĩ ũrauga atĩ Mike, ona niĩ ndenda gũthomera wendia wa ndawa cia pharmacy. Akauga tondũ no mwaka ũmwe ngorwo ndagũra Toyota TX. Nĩ ungumania ũrĩa wĩ kũu, very unfortunate. Atĩ ungumania ũronekana. Tukĩrĩkĩrĩria no nyende mũno